Ti mwega, ndũkareke mathiĩ hanene. Nĩ kĩrĩro na kĩgirĩko kĩa mũtumia ũmwe thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ acio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa borithi gĩcigo-inĩ kĩu nĩwe James Mwaura, abithaa a borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria gĩcigo-inĩ kĩu kũrĩa ciĩko cia ũmaramari ciongererekete. Kwĩna tũ incidents tũrekĩka gũkũ tũrĩa tũrageria kũbuatĩrĩra mũno tondũ mĩkora nĩ ĩrahota kuma mĩena ya sub county ingĩ magoka na gũkũ, na nĩ tũgũtuĩria tũmenye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ene mũciĩ ũcio arĩa makorirwo nyũmba morire matiga ciana toro kũrĩa mĩkora ĩyo ĩgerire mwana ũcio ũmwe ngero gũtekũmenyeka acoka gũkorwo akuĩte. Rĩrĩa mĩkora ya arũme ana mokire gũkũ mũciĩ ũyũ na mahota kũingĩra na thutha marenga ibati makora mwene mũciĩ ũyũ nyũmba thĩiniĩ, na kwagĩa na tug of war makĩgucania na mwene amanage kũra. Imaramari icio nĩ icokire ciatharĩkĩra mũciĩ ũngĩ mita nyinyi tu kuma mũciĩ ũrĩa mambĩrĩirie. Hatirĩ mũndũ ũtihirio ona hanini tondũ nĩ tũhotire kuma na hatirĩ kĩndũ tũhonokirie onakĩ. Nguo ciakwa ciothe no ici ci mwĩrĩ, ndirĩ na kĩndũ kĩngĩ, ona kĩgoti gĩkĩ nĩ kũheo ndaheo. Kũrĩa moragire gĩcicio kĩa ndirica thutha wa kũremwo nĩ gũtua mũrango maita betũrũ na mamundia nyũmba ĩyo. Gũtĩra Inooro TV, njĩtagwo Karũga wa Mwangi.